Yes, ngakunyita ugeni muno mwiroreri witu nguririkanagia guku ni kwa Mombiz TV na ngagitanya ni gukoretwo na mahinda mega ona ni ndiri na uru no wira na ngagitanya ona kwanyu ugwe thayo. Muthenya wa umuthi ngiri na Apostle John Paul na ni njui ti mugeni no ni mugeni guku kwa Mombiz TV tondu ndikire ndamo host no muthenya wa umuthi ni ndirenda ngorwo ngiaraniria nake ni tondu ona nginya muthenya wa Sunday ni agagikorwo na Thanksgiving kuria mwena wa kanitha wa Priesthood. Ni njui mwiroreri witu Apostle ti mugeni maitho-ini maku ona rugano rwake ti rugeni matu-ini maku. Akoretwo na gathabari ka miaka 7 akigerera miambato na miikuruko no Ngai ni amwikite wega na nikio muthenya wa umuthi ndirenda ngorwo ngiaraniria nake. Ni hamaritwo njitagwo Mombi Wachira na we uthiaga na mbere na gutwirorera we ukoragwo subscribe ni tugaga ni ngatho cia mwanya na itanathie muno reke nyambe nyite Apostle ugeni ambe atugeithie. Apostle mwathani agocwo. Amen. Karibu sana. Asante. Guku ni kwa Mombiz. Ni tutikiritwa ku-host nguhuragira thimu ikathie busy. Yes. Yes, ni ndakena ni gukorwo ndi guku kwa Mombiz TV. Ethika muno mwiroreri njitagwo Apostle John Paul. Wow. Yeah. Welcome. Apostle, ukoretwo hana atia kuma mwaka wambiririe ni wamenya mwaka ukiambia o mundu ni akoragwo na maundu maria bangite na riu twi gatagati ka mwaka we maundu maku marathie atia? Well, mwaka wakwa ndukoretwo wi muru no ukiambiria ndwambiriirie wega tondu ndarikirie uria ungi ndi murwaru ndirambiririe ndi murwaru ndirathie India thibitari na ndiracoka ndina riboti njega ya ndagitari. Riu mwaka wakwa uranjia kwagirira hau mweri wa gatatu ugithii guthira uguo ukoretwo uri mwega. I can't complain. Ndiracokia ngatho kwi Ngai. Wow. Yeah. Ni twakinya June Apostle ni acenjia kanitha ni oka haha mwena wa Ruiru ndenda ukorwo gituhutiria hanini niki giatumire urute kanitha Kahawa West no gioka haha Ruiru? Okay, kiria atumire tume Kahawa West haria twari hari hakunderu hanini na ngicoka ngigia na athuri monire ari wega tondu ni kiama gia athuri manyite guoko na mandeithiriria na kugia na handu tungikorwo twina kanitha. Magikinjira ni mekutunengera kia giki tukomborage undu mategutukomborithia mbeca nyingi twake kanitha o kahora haha na in future tungihota Ngai angituteithia kia giki magatunengera gituike gitu. Uguo nikio twokire haha tondu nginya hena wari hatire no kunderu na actually ona eno ni tutamburukite wega ti uria twari haria Kahawa West na ni turetikia ati Ngai ni agututeithia tuhote ona gugiaka wega tondu riu haria turi ni handu a bit stable. Uguo andu aria matwethaga Kahawa West tukora twi Ruiru area ya Prison haha petrol station ya Rubis opposite ni ukuona billboard ya kanitha wa Judah Altar of Victory na ni ukuona mbica yakwa hau ukuingira na kabara kau mita itakirite 100 meters ona kanitha witu. Yes. Wow. Na ugikoragwo o muthenya wa Sunday o Sunday? Every Sunday ni ngoragwo guku every Thursday na muthenya ungi uria ingibatarania gukorwo kuo ni undu wa utungata wa Ngai. Wow. Yeah. Ni wakigo mwiroreri witu we wiriragiria gucemania na Apostle ni njui andu aingi muno ni ona ungikira mbica ya Apostle haria Facebook within some minutes ikoragwo ithite na njira nene uguo ni kuonania andu ni makwendete muno. Apostle gathabari gaku ka murimu nigoka miaka iyo yothe ndirenda ukorwo gitutariria hanini tondu kwi mundu gukorwo ringi wina murimu ta ucio na ni aroiguire Apostle ni anirira ati Ngai ni amwikite wega ni ahonete. No nyende tuigue kuma kanua-ini gaku kana uhoro ucio ni wama? Actually well, what I would say it is true. Ngai ni ahonanagia na rugendo rwakwa rutiarĩ ruhuthu. Ndari na colon cancer na ni yagite na mutation ni kahutia ini rikirengwo. Ndari na thina wa kidney, ndari na thina wa ngoro na niguo ndirarekirie guthondekerwo lastly India na mathina macio mothe Ngai ni ahonetie tondu madagitari ni mani confirmire this year ndathi India. Riu ni monete mwiri wakwa ni ura respond wega
ona uria manjite nguhuthira ndawa miaka yothe iria ngutura makinjira nguhuthira mwaka umwe next year March magathi mathime nigetha manjie guci withdraw. Uguo mundu ungikorwo ena murimu aragerera kana any challenge, I would just tell you, just trust God. Itikia Ngai tu, hold on to faith, be positive, na ndugetikire negativity, tondu negativity kaingĩ nicio citumaga turwo ni hinya na tukona kuhotwo. No uri positive, ona riria gwĩ kuritu kana riria ruo rwaneneha, no nginya utorie mbara. And that is how I have won the battle, being positive, holding on to faith. Yeah. Hindi ĩrĩa kwarituhaga muno Apostle kona murimu ni wihire, ni uroka online ni urahoya andu mbeca, na mundu namenya ndendete kuhoya, ni mathina mokaga ugakorwo ukihoya. Hindi ĩrĩa kwarituhaga muno, ringi wakoragwo ukihe hinya na njira ihana atia? Kwarituhaga muno ri, ni ndeheaga hinya na kuina, ni nyendete kuinira Ngai, na I would sing, na ni kuina riri ihoya, na ungithikiria muno nyimbo nyingi nyinaga ri, ni ukuona no nyende kuinaga every song iria cinitwo ni gospel artist ya bururi witu, no ni hari nyimbo specific ona no ukore ni nyendete kuina rwimbo fulani muno, no ngiruthikiria ni ruri na ciugo rukoragwo nacio ria guthaitha Ngai, ta ruria ndainite ndurite nyinite rwa karugendo, tondu actually I was trying to communicate and plead with God, so ni ndambirie gutungata Ngai ndina miaka 16. Uguo nderaga Ngai aririkane karugendo karia tutwaranite nake, anjiguire tha. Na kuhoya ni kuritu tondu kaingi ni ona riria ndanoka social media kuhoya mbia ri, ndambaga kurira ngarira, na though there are times ona tukika fundraise ndaigua ni nguremwo ni kuhold maithori, because you know there are so many things that happens. Kuri andu marauga ni uretua wi murwaru, ni mbeca murenda gucangithia, mwina karangu, ni muraiya andu, ni kufake murimu. Riu maundu macio mothe na waririkana what you are going through, ni kuigua a lot of pain. Na andu aingi mangithi gwakwa TikTok thaa ici na Facebook ni mekuona riu ni nyambiirie gwikirira andu some of the photos cia uria nie ndahanaga riria ndari murwaru, tondu ona despite ya ringi rimwe ni ndekagira nginya nguo cia kigongona ri, ndaciikagira igũrũ rwa ironda, kana ona njikarite uguo thi ri, ndaikaraga ngirite ndina ironda mwiri na ndina ruo, na ndaturitio ni pain killer nicio ciani control ngahota gu contain pain. Na undu ungi watumaga ngorwo ndi positive ri, no gwitikia Ngai ti kindu kingi, guikara njui ati onako ni kuritu, onako kwina thina, Ngai no eguka na ndekunjonora. Well, hatire handu twaritie na Ngai akanjira uguo, but nda hold on hari scripture, ni kwandike ni tukarwa mirimo miritu na ndigaturaga. I maintained that, I remained positive toward that scripture nginya haria ndirahotire gutwikania. Yeah. Congratulations. Ngai ni ekaga na Ngai ni ahonanagia, na murimu ucio ndukana gucokereria Apostle. Ndanona maundu maingi muno magithii na mbere guku online, nginya TikTok ugakora mundu ni okiririe uguo. Ni urakena nowadays online ni somehow weekend, na somehow ni iragiteithia na njira nene. Hindi ria ringi wokiraga ukakora mundu ni augire Apostle ni mbeca maracangithia na karangu, ni gu fake, tondu na ndanaigua mwiritu fulani akiuga uguo. Ni uri wakinya handu ringi ukauga riu ndigucangithia ringi, reke njike, yani reke njethe njira ingi? Well, ni ndanakinya tondu nie ona kiria ndinakio ri, actually hari undu andu matoĩ ringi ona mundu ũĩ njikaraga kũ, kana kindu anyonaga nakio ni indo cia kuheo ni andu, no nie kindu giothe gietanagio na nie ndendirie anything ingiaumire mbia. Riu thaa ici ni uria njikaraga ri, anything that I have
kana anything ũngĩnyona nayo ũkamenya atĩ nĩ mũndũ ũhete kĩndũ kĩu, no ndendetie kila kitu tondũ nĩ harĩ handũ hakinya ngaigua ndikũhota gũthiĩ social media rĩngĩ, but circumstance nĩ yanibocaga tondũ rĩmwe rĩrĩa aiguire andũ marauga nĩ kũhenania nĩ kũ-fake nĩ ũkũigua maũndũ macio ma kũ-hurt, no ũndũ itekaga ndiakuaga mũndũ na ndirĩ ndakorwo ndĩna any bitterness na mũndũ nĩ ũndũ wa kuga ũguo, because nĩ harĩ ũndũ ũmwe njũĩ, mũndũ ũcio augaga ũguo rĩ augaga ũrĩa erĩtwo, tondũ korwo nĩ okĩte akanyona rĩ akanyona na akona nĩma maũndũ marĩa ndĩragerera rĩ ndangĩauga ũguo, angĩaugaga ũrĩa okire ona. Ũguo niĩ ndiakoragwo ndĩ against kana ndĩna bitterness na mũndũ ũrauga ũguo, no nĩ ndaiguaga ruo ngeyũria atĩrĩrĩ, rĩu hihi mũndũ ũraiguire ndeto icio araciĩtĩkia rĩ, na nĩanyona ngĩcangithia, tondũ rĩngĩ ngĩcangithia no twacangithagia tũrĩ in the midst ya nĩ kũrĩ andũ mararia ũru, ta nĩ harĩ hĩndĩ twekire fundraise yarĩ very challenging na ndacangithagĩrio nĩ kairĩtu gaka gaitũ getagwo Karo Katuru. Kairĩtu kau nĩ karũire mbara nditũ mũno itakariganĩrwo, tondũ gacangithirie in the midst ya matũhũ marĩtio maingĩ, nĩ kũhenania ndĩrahenania, ndirĩ mũrwaru ndirĩ kĩ, but nĩ kang'ang'anire nginya tũkĩhota kuona 1.5 ndabataraga gũthiĩ thibitarĩ, so it wasn't easy, no Ngai nĩ atũmire kũhũthe. Yeah. Wow. Hena andũ makoragwo gũkũ online, Apostle, na mũndũ ta ũcio anauga kiugo na rĩngĩ kũringana nawe rĩngĩ ũkĩrĩra na mũndũ angĩkũhĩtĩria, mũndũ arĩrĩre Ngai nĩ arũmagĩrĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu na no akore rĩngĩ mũthenya ũmwe Ngai akĩmũgereria karuo ta kau, no nyende warie kiugo kĩa kĩrathimo na wohere mũndũ o wothe rĩngĩ wanauga kaũndũ kau, tondũ ona ingĩ managĩrĩirwo gũtwĩkĩra kĩrathimo nĩtiguo. Niĩ hakwa rĩ, number 1 niĩ Apostle John Paul ũrĩa nyũmbĩtwo nĩ Ngai, ona andũ mangĩthiĩ kũria cũcũ witũ ũrĩa ũnderete ngagimara, niĩ ndiũĩ kũ-hold grudge. Niĩ ona no ũhĩtĩrie ũmũthĩ na njigue ruo rũingĩ na mathaa macio mangĩ kana rũciũ ndeto icio ndigane nacio. Well, nĩma ndanahĩtũkĩra pain na ngarĩra with a lot of pain, no na rĩrĩa rĩothe ndanarĩra with a lot of pain rĩ, ndarĩkia kũrĩra rĩ, ndacokaga mahoya-inĩ ngera Ngai, Mwathani ndingĩenda maithori makwa matuĩke orogi, tondũ ũguo ndakwĩra, wangĩkorwo mũndũ ũcio wahĩtĩria nĩ ũndũ araugĩte rĩ, ndanauga ũguo nĩ tondũ wake we mwene kwenda, nĩ ndeto iria aiguĩte kana iria ahetwo, ũguo mũrekere. Na ona kũngĩkorwo hihi nĩ harĩ mũndũ ingĩkorwo atĩ nginyagia thaa ici rĩ, no akorwo atĩ ndĩna thĩna kana no ngorwo na thĩna nake, no ndiũĩ tondũ niĩ ndiũĩ kũ-hold maũndũ. Niĩ I have nothing against anyone, na ngoragwo ndathimĩte anyone, na ngoragwo nyendete anyone, na whoever waririe kana waugaga ũrĩa wothe augaga rĩrĩa ndarĩ mũrwaru rĩ, ona arĩa maugaga thiĩ ũgĩkũyũ-inĩ njoke na mũciĩ njĩke atĩa rĩ, matiaugaga ũguo nĩ kũmena, maugaga ũguo nĩ kũnyenda and out of concern, na kuona nĩ ngereire ruo rũnene mũno na arĩ korwo ndageria ũndũ mũna mone kana nĩyo solution. Ũguo ndikoragwo ndĩ against anyone. Nĩ weka wega mũno nĩ gũtheria hau. Apostle, nĩ wauga ũhoro wa andũ arĩa makwĩraga ũcoke na mũciĩ, ona ni ndanona thiĩ ũcoke na mũciĩ ũmenye anga maithe manyu anga kĩ, Gĩkũyũ nĩ tũkinyaga handũ ũgakora wagio nĩ kaũndũ andũ marakwĩra ũcoke na mũciĩ, na angĩ magakorwo na mĩario mĩingĩ mũno. Na Apostle nĩ tuonire nĩ acokire mũciĩ na akĩoya nginya mwĩrĩ wa mamu wao. Nĩ ũrĩ wakinya handũ ha kuga rĩu nĩ wacoka na mũciĩ, Ngai ndarakũhonia? Apostle nĩ ũrĩ wakinya handũ to kũ give up, to kuona ta gũtarĩ na Ngai tondũ nĩ ũgereire ruo rũnene mũno? Niĩ hakwa ha kũ give up kana kuona ta gũtarĩ na Ngai rĩ, ndirĩ nda give up. Ona rĩrĩa ndanarwara mũno rĩ, I remember the only thing ndanauga, tondũ ti rĩmwe ndanona nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, ndaugaga atĩ ona angĩkorwo nĩ ngũkua, because I don't believe in being defeated by the devil. Arĩa magathika magakorwo na challenge tondũ magathika ngĩmaragĩria,
even in death, no ndirĩ nda give up nĩ kũrwara. Na ũhoro wa gũcoka na mũciĩ kana maũndũ marĩa twĩkaga ma Ũgĩkũyũ rĩ, maũndũ macio mekuo, and it is true nĩ harĩ maũndũ maumaga andũ thutha, no rũgakorwo nĩ rũhuho rwa mũciĩ. Rĩu maũndũ ma mũciĩ marĩa atĩ mũngĩka na mũciĩ rĩ, actually twekĩte na mami muoyo, tondũ nĩ ndarwarĩte 2018, 2019 na 2020 na ndiramenyeka nĩkũ ndĩ mũrwaru na ndarĩ mũrwaru mũno. So my mom na my uncles rĩ, mekire anything possible mangĩekire hĩndĩ ĩyo na mangĩecirie ũndũ ũcio nĩguo ũngĩkorwo ũgĩthĩnia. Ũguo rĩu ona rĩ ndĩrera ũhoro wa gũcoka na mũciĩ rĩ, already twacokete tene, tũgeka maũndũ macio mothe tene marĩa mangĩbatarania gwĩkwo. Number 2, arĩa rĩngĩ maugaga ndĩ na dispute na my uncles, ndirĩ ndakorwo na dispute na my uncles. Ona ũhoro wĩgiĩ kwĩrwo exhume mwĩrĩ wa my mom, ndwatũmire niĩ ngĩe na dispute na my uncles, because you know acio nĩ aciari akwa na nĩo mena kĩrathimo, niĩ ndingĩmarathima ndingĩmaruma, o no mandathime na no manume. Ũguo niĩ ndirĩ ndamagĩra gĩtĩo kana ngakorwo ndĩ na dispute nao, na tũkoragwo tũrĩ very much in good terms nao. Nginyagia thaa ici rĩ, we na relationship yao ĩhana atĩa? Relationship yakwa niĩ na andũ aitũ ĩkoragwo ĩrĩ njega. Noguo ndakwĩra niĩ ndirĩ andũ arĩa nginya makuaga maũndũ. Number 2, behind kwĩrwo thinga exhume mwĩrĩ wa my mom rĩ, macio nĩ maũndũ ngoragwo ngĩ contain, tondũ gwatuĩkĩte nĩo mauga ũthiũ. Nĩo maugire nĩguo, nĩo manjĩrire thikũrie mwĩrĩ, but there's a lot itangiuga social media. Tondũ you know ĩyo nĩ family itũ, acio nĩ aciari akwa, and I have to respect them. Sure. Yes. I also respect that. Harĩ kaũndũ kangĩ ngwendaga gũkũria, nĩ waruta mwĩrĩ wa mam kũrĩa, tondũ hĩndĩ ĩyo ndwakĩhoreraga. Na it's been ningĩ matukũ nĩ mathiangu kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩthire kũmũhurukia kũrĩa, na ona hĩndĩ ĩyo twamũhurukagia no kwarĩ na maũndũ maingĩ makĩragwo no mbeca kana kĩ na maũndũ maingĩ, comments cia andũ gũkũ online. No twende kũmenya thaa ici rĩngĩ mam nĩ waiguaga ũrĩa waiguaga mbere arĩ kũrĩa? Niĩ ũndũ ũrĩa nda experience rĩ, number 1 twathiĩ kũ exhume mwĩrĩ wa my mom twakorire ahana ũrĩa ahana. Ndirikana my mom ndamũthondekithĩtie gel mocarĩ ya Benedict, tondũ mami witũ arĩ fan ya Wave. Na o ũrĩa twamũigĩte ithandũkũ-inĩ na gaũni na athondeketwo gel ũrĩa arĩ rĩ, nĩguo twamũkorire tũkĩruta mwĩrĩ wake. Ona mũticiani nĩ mamakire tondũ meciragia nĩ mahĩndĩ tũgũkora. And mami witũ no magũrũ atuĩkĩte, no athuri arĩa rĩu twarĩ nao a Ũgĩkũyũ, tondũ gwitũ Nyĩrĩ mwĩrĩ ũngĩkorwo nĩ ũkũrutwo kaburi-inĩ nĩ harĩ ũrĩa gwĩkagwo kĩ-Ũgĩkũyũ. Ũguo nĩ ũĩ wakwa wĩ wa Nyĩrĩ. Na my mom ona andũ arĩa mamũrutire nĩ marĩ na ihinda iritũ tondũ mami witũ arĩ na mwĩrĩ, nginya ithandũkũ rĩake rĩarĩ instant ũrĩa rĩarĩ, ona rĩaunĩkire gĩcicio rĩkĩgeria kũhingũrwo tondũ nĩ ũndũ wa gũkomerwo nĩ tĩri nĩ rĩakĩte atĩ. No mami witũ akirĩte ũrĩa arĩ tiga rĩu gũtuĩka ũguo magũrũ, na rĩu athuri acio nĩ makĩndaragĩria nĩkĩ gĩtũmĩte nĩ magũrũ matuĩke nawe mwene arĩ o ũrĩa arĩ. And what was even funny, mami witũ tũkĩmũthika rĩa kerĩ rĩ, arĩ mũthaka gũkĩra ũrĩa arĩ tũkĩmũthika rĩa mbere. Na kuma twamũthika gũkũ twamũthikire matu rĩ, niĩ hĩndĩ ĩyo kuma mũthenya ũcio nĩrĩo ndahotire kũ release, ngoro yakwa nĩrĩo yahotire kũ release my mom, because there's one thing, although nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ harĩ hĩndĩ no njugaga nĩ caitani, ngũkira ngeciria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndoragire mami witũ kana I am the reason my mom died, tondũ agĩkuire nĩ kũmenya ndĩna cancer. Ũguo akĩremwo nĩ kũ hold that pain. No twamũhurũkia gũkũ twamũhurũkirie rĩa kerĩ rĩ, nĩ ndaiguire nĩ ndahũmũka na ngĩigua nĩ ndetĩkĩra mami nĩ ahurũkire. Wow. Rũgano rwaku nĩ twanaigua rĩrĩ, ũkona family mũndũ atuĩka ũmwe na cancer, watwĩra twĩthiĩ ũkaigua family ĩyo andũ maigana ũna manakorwo makĩgerera ruo ta rũu, no ũkaigua rĩngĩ maũndũ mamwe nĩ family. Hihi Apostle, rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo nĩ kũrĩ gwakorwo rĩngĩ na background ya history ya cancer? Aca, niĩ cancer ĩno ndarwarĩte na mĩrimũ ĩno ĩngĩ rĩ, ĩrarĩ mĩrimũ ya ngoma.
gwitũ gũtirwaragwo cancer na gũtirwaragwo mĩrimũ yo niĩ ndarĩ nayo, aca. Actually niĩ my cousin ũmwe tu twĩtagwo nake, mwanake wa brother ya baba, nowe warwarĩte agathĩnjwo nda ta niĩ, na ũcio ona nĩ hernia arwarĩte. No rĩu kũrwara atĩ cancer, higo, ini, ngoro, the only person warwarĩte ngoro family-inĩ itũ rĩ, nĩ brother ya baba, no ũcio ngoro yake gĩtũmi kĩa agĩe na thĩna na ngoro rĩ, nĩ poison ahetwo. Ũguo ti mũrimũ warĩ atĩ nĩ mũrimũ warĩ triggered nĩ ũndũ. Ũguo rĩ, niĩ hakwa njugaga mũrimũ ĩno ndĩrona nĩ mĩrimũ ya ngoma ya gũka kũnyarira, tondũ gwitũ gũtirĩ history. Kwa mami witũ na kwa baba witũ gũtirĩ history. Kwa mbarĩ ya mami matirwaraga, kwa mami witũ nĩ hinya nginya aigue marĩ arwaru homa. Same case applies na gwa baba witũ, tondũ gwa baba witũ ona mũndũ ũkuĩte rĩ, makuĩte nĩ gũkũra. Ũrĩa ũngĩ wakuire tũngĩkiuga ũcio nĩ agĩkuire rĩ, nĩ my cousin ũmwe na oragirwo nĩ njohi. No ũrĩa andũ atĩ ararwara arakua, gwitũ family gũtirĩ maũndũ macio. Na gũtikũgĩa tondũ nĩ mũhonu rĩu. Karũgendo-inĩ kau gaku gothe, nĩ tuonete mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya nĩ akoretwo arĩ part ya karũgano gaku, na ngwĩciria no ũngĩkandĩka mbuku nĩ ũkandĩka Karangũ hau. Mwanahũrwo nake, mwanerwo nĩ mũracangithia mbeca, hihi hĩndĩ ĩrĩa rĩu thaa ici wakĩhona na thaa ici mwagĩcemania na Karangũ wa Mũraya, nĩ ciugo irĩkũ rĩngĩ, ndũkũmwĩrĩra ciugo ciothe, no nĩkĩ wĩraga Ngai wona mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya? Ndikoragwo na ciugo nyingĩ cia kwĩra Ngai, tondũ number one, Karangũ niĩ ndatũrĩte kana tũtiagĩire na ũrata kana akĩnguhĩrĩria kana agĩkua mũrigo wakwa nĩ tondũ nĩ witũ, kana nĩ tũyaine kana nĩ harĩ ũndũ endaga. Despite ya andũ kuga nĩ twahenagia andũ, nĩ twabĩkaga na mũrimũ nĩgetha tũcangĩrwo, no thutha ũyũ andũ tondũ nĩ nyambĩrĩirie gwĩkĩrĩra andũ mbica social media ya ũrĩa niĩ ndahanaga, rĩu andũ aingĩ nĩ marona rĩngĩ ndekĩra TikTok na Facebook makona ũguo nĩguo Apostle ahanaga. Rĩu Karangũ rĩ, the only thing niĩ njĩraga Ngai igũrũ rĩake rĩ, nĩ atĩ ũndũ ũrĩa anjĩkĩire rĩ, na ti Karangũ wiki, nĩ anyone wanoka, tondũ you know ona Karangũ nĩ platform anengerire, nĩ andũ othe kuma Karangũ na anyone wakamire along kũndeithĩrĩria, njĩraga Ngai atĩrĩrĩ, arondua kagondu ka igongona, maũndũ marĩa mothe ndanahĩtũkĩra andũ acio matikanagerere, ona ciana ciao itikanagerere, tondũ nĩ matuĩkire part and parcel ya kĩrĩa nduĩkĩte ũmũthĩ. Tondũ rũgendo rũrũ na bara ĩno ndũĩte rĩ, ĩrũĩtwo nĩ niĩ na andũ a wendi mwega, arĩa mandeithirie na kĩrĩa mũndũ andeithirie nakĩo, na arĩa mahoyagĩra mahoya genuine. Nĩ kũrĩ kũhoerwo nĩ mũndũ agũkenie na akuonie nĩoka nĩ mwahoya, no nĩ kũrĩ andũ genuine aya social media mahoyagĩra, matinjũĩ, matirĩ manyona, no mũndũ ũcio nĩ araigua ena pain na ena ruo na nĩ arahoera. Mahoya macio nĩmo mandeithĩtie. Ũguo njĩraga Ngai atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa macio hetũkĩire rĩ, reke nduĩke kagondu ka igongona ĩ, na nĩ tondũ andũ acio nĩ manyitire itemi rĩ, marĩa niĩ ngereire ngorwo nĩ ndĩmareheire thogora. Nĩũĩ ndanona Karangũ atigĩte maũndũ make mothe agatwara Apostle India. Nĩ ũthire nĩ ũrwarire mũno, Karangũ tũkakuona nĩ aragia, nĩ aragũthambia magũrũ, nĩ areka atĩa, nĩwe wĩ hakuhĩ mũno nawe. Nĩ ngwendaga ũtũhe karũgano kanini tu kawe na Karangũ wa Mũraya, ũtũhutĩrie tu hanini. Ũndũ wa mbere nĩ tũgĩcemania na Karangũ rĩ, arehirwo gwakwa nĩ Bishop Ben Bazoo, nĩ wamũrehire na Bishop Ben akĩnjĩkĩra appeal cia mbere, agĩcoka akĩra Karangũ athiĩ na mbere, tondũ nake nĩ akoretwo hĩndĩ ĩyo nĩ ambĩrĩria mĩhang'o ya kũgeria kũrũgamia kĩgongona. Na Karangũ rĩ, nĩ mũrigo aheirwo nĩ Ngai, tondũ nĩ ngũririkana he hĩndĩ ndathiĩte India ndĩ nyiki, na that time nĩ ndathiĩte airport ngakinya mbere ya Karangũ na nganjia gũ check in. Karangũ nĩ ndirikana nĩ angoririe airport akĩnjĩra handũ auma rĩ, arĩrio nĩ Ngai, no ndikuga ũrĩa anjĩrire rirwo. He hĩndĩ ĩngĩ aiguaga atĩrĩrĩ,
aiguĩte ndekũndwara India nĩahete option ya no arenda ndware. Ndikuga bado ũrĩa anjĩrire ro nĩ Ngai. No, even when he came to me, he was a bit terrified. Ũkona mũndũ ũcio anjĩra atĩ niĩ kwanza ambire kũnjũria we ũkoragwo rĩ we ũguo rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ we rĩ nĩ mũrigo aheirwo nĩ Ngai, tondũ Ngai gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra na gũtirĩ mũndũ o ũrĩa ahana, tondũ thaa ici nĩetwo minister wa Shashu ABCD, that's him na mũtũrĩre wake. Na no rĩu before agĩtuĩkĩte minister wa Shashi rĩ, he was that man wahũthĩrirwo nĩ Ngai na agĩpray part ĩrĩa Ngai endaga apray rũgendo-inĩ rũrĩa ngoretwo ngĩgerera rwa mũrimũ, na nĩ ndĩmũhoagĩra Ngai mũno onake, Ngai atũre aririkanaga ũndũ ũcio aneka. Aingĩ nĩ majanjaga Mr Wonderful na gũkĩringana na mbica cia gũkũ online kana ona matua make ta mũndũ kĩũmbe. Hĩndĩ ĩrĩa wona rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Wonderful akĩhũrwo na we nĩ ũĩ ngoro yake, tondũ mũndũ wĩikaranĩtie nake gwa kahinda rĩ, we nĩ ũkoragwo ũĩ ngoro yake gũkĩra na andũ aingĩ mũno a gũkũ online. We personally ũrĩa ũĩ Karangũ, nĩ abatiĩ gũkorwo rĩngĩ akĩgerera rĩngĩ irumi cia gũkũ online kana rĩngĩ ona kwĩrwo nĩ arahothithia cia maheni? Well, reke nyambe njuge ũndũ ũmwe, tondũ social media ĩno ĩkoragwo ĩrĩ njega na nĩ njũru na nĩ nditũ na nĩ hũthũ. Apostle Gĩcokia nĩ arakoretwo erĩtwo atĩ arauga SHA nĩ ĩraruta wĩra na nĩ ahotithagia, so nĩ arahũragwo atĩ ũkĩhotithagia nĩkĩ na SHA nĩ ĩraruta wĩra? Well, rĩu kĩũria kĩu ndĩrenda gũgĩcokia ũguo. Number one, ona niĩ ndĩ John Paul rĩ, ndikĩrĩ ndĩragĩa na ihinda rĩega na Karangũ no nĩ tũkĩaragia no nyende ndarĩrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ araugire SHA nĩ ĩraruta wĩra rĩ, nĩma nĩ ĩraruta wĩra, tondũ nĩ kũrĩ andũ marauga ndĩraruta wĩra. Hakwa niĩ nĩ njũĩ NHIF yanaruta wĩra, tondũ ona rĩrĩa ndanakorwo ngĩthiĩ thibitarĩ rĩ, mbeca iria twacangithagia rĩ, nĩ harĩ kĩgĩna ndakoragwo ndĩhĩirwo nĩ NHIF. Rĩu ũgakorwo atĩ mbeca iria tũrera andũ tũretha nĩ hũthahũthĩte, tondũ NHIF nĩ ndĩhĩire part ĩmwe. No ũhoro wa SHA kuma yoka rĩ, nĩ ndĩkĩũĩ andũ aingĩ nyonete maragerera ruo, maragerera pain, angĩ megũthiĩte ona dialysis gwatuĩka ndegũthondekwo anga SHA nĩ ĩkire. Ũguo nani ndĩ John Paul rĩ, no ngĩende tondũ niĩ ngwĩciria Ngai nĩ arĩkĩndeithia nguhĩrĩrie Kindiki kana andũ acio a thirikari, hihi makĩndarĩrie SHA ĩraruta wĩra atĩa, na mũno tio mũndũ ũthondeketwo kana ũteithĩtio nĩ SHA. Ũguo niĩ hakwa naniĩ Kenyans makĩũria na niĩ no njũrie Karangũ atĩrĩrĩ, ũguo nĩ ĩrambĩrĩirie kũruta wĩra, tondũ nĩ ndĩkĩũĩ andũ makoretwo makiuga ndĩraruta wĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, wa atĩ nĩ arahenania agĩcangithia rĩ, niĩ ingiuga hakwa ndĩ John Paul atĩ niĩ rũgano rwakwa ndigũgĩciria nĩ kũhenania henanagia because nĩ ndĩũĩ, na andũ aingĩ rĩ, there are people manakorwo me hakuhĩ na niĩ mangĩra andũ maũndũ maingĩ mũno marĩa ndageragĩra mangĩona itaugaga, including mbica rĩu iria ndĩrekĩra thĩinĩ wa social media, andũ makona nĩma this is what was happening to John Paul. No rĩu ũhoro wa atĩ nĩ ahenanagia nĩ acangithagia ageka atĩa rĩ, niĩ hakwa ndingiuga atĩ nĩ ahenanagia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndacangithagĩria ti kũhenania twahenanagia, it was true I was in need of help. Na rĩmwe nĩ nyonaga akĩrumwo social media, ona hĩndĩ ĩrĩa marĩ na ka story gaka baba mũraya, mama mũraya, sometimes I always wish narĩ korwo andũ no manjũrie ũhoro wa andũ aya tondũ nĩ ndĩmoĩ. Actually mũina interaction na mũndũ ũguo nĩ twathiaga nake India, nĩ tũgũ spend time kaingĩ niĩ Karangũ ndĩ wodi andaragia thibitarĩ. Haya rĩrĩa itarĩ wodi tondũ India matigaga andũ wodi mũno rĩ, tũrĩ onake. Ũguo mũndũ ũcio nĩ hotete kũmũmenya mũno na kũmenya tũmaũndũ twake tũingĩ na personalities ciake ta mũndũ. Ũguo rĩmwe nĩ ndĩmũiguagĩra tha na ngauga atĩ narĩ korwo andũ no makĩnjũrie no ndĩmataratarĩrie mamwerewe haha hahana ũguo, tondũ nĩ ndĩmũĩ now as a friend and as a brother.
Coming to conclusion, reke tuge Mr. Wonderful arathimwo tondu rugano-inĩ rũrũ rwaku akoretwo arĩ part ya ũndũ ũyũ wothe, githĩ tiguo? Tũtikuga Mr. Wonderful arathimwo wiki, tukuga Mr. Wonderful andũ arĩa othe ndanagerera platform ciao, and above all my online family, tondu rĩrĩa rĩothe ndanathi to any platform, andũ arĩa mandeithagia nĩ online family. Mũndũ akaruta ciringi yake, ũrĩa ũngĩ agathi handũ akeima gũthaitha Ngai. Ngai arathime mũno arĩa othe manahe platform ciao ngahota gũkinyĩra Kenyans, na platform icio citũre na ithereme na igatuĩka kĩndũ kĩnene in future. Ngai arathime andũ arĩa othe mananduĩkĩra kĩrathimo na manandeithia, mũndũ na ciringi yake na ũndũ anera Ngai ndakanareke, areke nduĩke kagondu ka igongona, andũ acio matikanagerere marĩa mothe ndanagerera. Actually nĩ mĩrimũ yothe ndanagerera, na thĩinĩ wa mĩrimũ yo kwarĩ na irumi, kwarĩ na gĩconoko, kwarĩ na maũndũ maingĩ, Ngai ndakanareke makagerera. All my online family at large. Wow. Amen. Na ngwĩciria nĩ megũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩ wakorwo ũgĩthiĩ India maita maingĩ mũno tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ kaũndũ karĩkũ rĩngĩ karitũ mũno rĩngĩ wanahĩtũkĩra bũrũri-inĩ ũcio nĩ wakinya? Nĩ kaũndũ karĩkũ wanahĩtũkĩra karitũ mũno wĩ bũrũri-inĩ wa India? Nĩ maingĩ, tondũ ndĩ India ndanaingĩra HDU maita mana. India, na kaingĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa HDU, mũndũ agĩtwarwo HDU rĩ, akorwo arĩ wanyu na Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ twanahanĩka tũthiĩte India, tũkablokerwo airport, na visa citũ citiarĩ na thĩna, tondũ ona tũkĩhetũkĩra Jomo Kenyatta airport itũ rĩ, nĩ magĩrorire na makĩona visa citũ ciĩ sawa, na tondũ rĩtiarĩ rĩa mbere rĩ, nĩ tũĩ ũhoro wa kumagara. Niĩ tani ndanathi mũno na ndege na nja wa Kenya, ũguo nĩ njũĩ visa, nĩ njũĩ. Rĩu twakinya India rĩ, tũgĩkora agent ũmwe wa immigration rĩ, mũhũri ũrĩa astampĩte rĩ, astampĩte na date tofauti, date ya mũhũri ũrĩa astampĩte passport-inĩ rĩ, na visa citiatwaranaga. So magĩkiuga mũndũ ũrĩa meku accept nĩ niĩ, thiĩ ngathondekwo. No thibitarĩ kũringana na condition yakwa rĩ, makiuga matingĩni accept itarĩ na caregiver. Korwo ndiakĩrĩ na thĩna mũnene na hatirĩ procedure ndathi ya gwĩkwo rĩ, nĩ mangĩani acceptire. No makiuga matingĩni accept itarĩ na caregiver nĩ ũndũ wa condition yakwa. Ũguo rĩ, macio nĩmo the challenges iria ndanahĩtũkĩra, na rĩrĩ tũrarĩ juzi nĩ ngũririkana he mũthenya ũmwe njĩkĩtwo procedure ĩrĩa ndekagwo na ĩkarĩka. Mũthenya ũmwe ngĩnyitwo nĩ very intense chest pain, I almost died. Ngĩhanyũkio thibitarĩ, but I came back. Ũguo nĩ maũndũ maingĩ mũno macio rĩu ndagũtarĩra. Wow. He mwĩroreri witũ, rĩu nĩ rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Apostle John Paul, na nĩ rũgano rwa mĩaka mũgwanja? Mĩaka mũgwanja, since 2018. Nginyanagia rĩu, na woka kũhona mwaka-inĩ wa mũgwanja. Wa mũgwanja, tondũ rĩu mwaka ũyũ mweri wa gatatũ rĩ, rĩrĩa mandagĩtarĩ manjĩrire nĩ mona rĩu mwĩrĩ wakwa nĩ wambĩrĩirie correspond to normal. Ũguo nĩ rũgendo rũrarĩ rwa mĩaka mũgwanja, rwa ruo na kĩeha na maithori, nĩ gĩconoko na mathĩna maingĩ. Ngai arogwĩka wega. Rĩu twarĩrĩrie mũtũrĩre rĩu waku thaa ici, rĩu nĩ wahona, lifestyle yaku thaa ici ĩhana atĩa? Tondũ the last time ndaririkana Apostle nĩ ndaiguire ũru mũno ũkiuga nĩ ũnyuaga ndawa nyingĩ. Thaa ici ũhana atĩa? Nĩ ũranyua ndawa ũrĩa wanyuaga? Nĩ nyuaga no ndinyuaga nyingĩ. Actually nyuaga ndawa tũratara naũ, ndinũ tũratara nake ndawa 11 nocio ndĩranyua thaa ici. Na lifestyle, ndiũroria lifestyle ĩrĩkũ? No, still the same John Paul who was there. You're still the same John Paul? Yes. You know, back then, rĩngĩ nĩ wakoragwo na tũmaruo twa haha na harĩa. Well, now about that, no njuge thaa ici ndikoragwo na ruo, tondũ tene ndatũra survivaga
ta morphine, injection ĩno ya morphine ndathecagwo mũno rĩmwe ruo rũregete gũthira, no thaa ici ndikoragwo na that pain, na ũrĩa rĩu ndaikaraga atĩ ta rĩu tũikarĩte nawe haha mũndũ nĩekuona ndĩ sawa, ndakoragwo kaingĩ thecetwo pain killer nĩgetha hote gũikara na thayũ. Ũguo thaa ici ndithecagwo pain killer apart from ndawa icio ndĩranyua, na ndakĩrirwo ngũcinyua mwaka ũmwe tu, mathi manjie mamenye ũrĩa megũci withdraw, tondũ ningĩ nĩmakĩnjĩrire maci withdraw oro rĩmwe, I don't know ũrĩa mekaga nĩmagatwĩra. Ũguo lifestyle yakwa thaa ici no njuge nĩ njega, diet nĩndĩkĩrũmagĩrĩra ũrĩa nderirwo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ wanathĩnjwo, tondũ rĩu ndakĩrutwo koroni-rĩ, cancer harĩa yarĩ koroni-inĩ rĩ, na ngĩrutwo mara mamwe na ndekĩrirwo ngĩmona, ngĩkĩrwo mamwe artificial. He indo nyingĩ nderirwo ndĩage, he indo nyingĩ itangĩrĩa, no rĩmwe nĩndĩaga ngauga ndikwenda gũtuĩka ngombo ya ngoma. Ona ti ya ndagĩtarĩ, tondũ ndagĩtarĩ nĩwe augaga through experience nĩ ngombo ya ngoma. Rĩmwe nĩmbũrĩkaga kĩrĩa ngauga niĩ ndikwenda gũtuĩka slave ya caitani, na ngarĩa na ndirĩ ũndũ njĩkaga. Ngai arogwĩka wega, na nĩndakena mũno nĩgũkorwo ngĩaranĩria nawe. Nĩwamenya maita maingĩ ndagwethaga rĩngĩ rĩrĩa ũtaraigua wega, no ihinda rĩa Ngai norĩo rĩega. Rĩu tũrĩ na mũthenya wa Sunday, nĩgũbangĩte ta Thanksgiving, ũgakorwo ũgĩcokeria Ngai ngatho. Ndĩrenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria more about it. Mũthenya wa Sunday tũgakorwo na Thanksgiving kũrĩa Priesthood Headquarters Kahawa West kwa Emeritus Dr. JJ Gĩtahi kuma thaa 8. Tũcokerie Ngai ngatho because of the long journey, the tough journey, the painful journey, the calamity ĩrĩa ngoretwo ngĩgerera. Ũguo nĩnyitĩte andũ othe ũgeni magoka twĩre Ngai nĩ wega on Sunday kuma mathaa ma thaa 8 Kahawa West. Kanitha wa JJ andũ aingĩ nĩmaũĩ. Nĩ andũ tarĩku acio tũtanyĩte rĩngĩ gũgakorwo tũkĩmona igongona-inĩ rĩrĩ? Nĩ andũ aingĩ arĩa othe manakorwo makĩapia mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa ngoretwo rũgendo-inĩ rũrũ, othe nĩmagakorwo kuo. I know even my own family, ona nĩ kũrĩ nginya me rũraya mangĩ wish narĩ korwo no makorwo hau ma witness na mere Ngai nĩ wega, nĩ tondũ ũrĩa mũndũ ekire na nĩona nĩma Ngai nĩacokirie mahoya. Ũguo tũgagĩkorwo tũrĩ andũ aingĩ a mĩthemba mĩingĩ kũu. Hena mũndũ specific ũngiuga atĩ ona ngĩcokagĩria online family ngatho, harĩ na andũ ta 5 ũguo itangĩenda kũriganĩrwo marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kana nja wa bũrũri wa Kenya? Ndingĩenda kuga ndĩna mũndũ specific kana andũ 5, tondũ ngũkorwo hau nĩ mbara ndĩnayo. Actually mũndũ ũrĩa specific nĩ ũmwe, na mũndũ ũcio nĩ my online family, tondũ nĩo the reason why ndĩ muoyo ndĩ haha nĩ tondũ wa mahoya mao na nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra. Ũguo nĩwe mũndũ ũcio ũmwe specific itangĩriganĩrwo na itakariganĩrwo. We mũgĩ. Ndenda warie ciugo ciaku cia mũico, na warĩrie mũndũ ũngĩkorwo rĩngĩ onake akĩhĩtũkĩra maũritũ ma mũrimũ ũyũ wa cancer, kũrĩ manyitagwo nĩguo akarwara o hĩndĩ ĩyo erwo ena mũrimũ ũcio, akanjia rĩngĩ kũrwara hau na agakorwo very weak, tondũ ndagĩtĩkĩtie no ahone. No nyende ũkorwo ũkĩmwarĩria na ũtwĩre ciugo ciaku cia mũico. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga mũno harĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa cancer rĩ, ũmenye andũ aingĩ nĩmaoire narrative ya atĩ cancer ĩkoragwo ĩrĩ death sentence, but that is not true. Na njĩre mũndũ ũngĩkorwo akĩgerera thĩna ũcio, cancer to nginya ĩkũrage. Wakorwo nĩwe mũndũ yanoraga nĩ ũcio yoragire, no tiwe. Na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akue, mũndũ akuaga nĩ gũkorwo arĩ negative. But ũngĩtuĩka positive, to cancer, mũrimũ wothe ũngĩrwara ũtuĩke positive, na ti positive atĩ nĩ ndarwara ndetĩkĩra ndĩ mũrwaru, nĩ positive atĩrĩrĩ, nĩ nderwo ndĩna cancer, nĩ nderwo ndĩna a certain problem that you might be going through. I know and I believe Jehova Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ndarĩ hĩndĩ angĩremwo, tondũ nĩwe mwene mwĩrĩ.
na ciĩga ciaguo. Waikara ũguo mbara ĩyo ũragerera na ũndũ ũcio ũragerera no ũgũtoria, na mũndũ angĩenda kũnyona oke ndĩmũikarie thĩ ndĩmũhe nao a 1-to-1. Yeah. Wow. Kuona rĩu we wĩ cancer free, no nyende ũtwĩre nĩ kĩũria kĩa mũico ndĩrakũria kĩũria kĩngĩ. He kaũndũ ũrathomire na bũrũri ũcio ũrathiaga wa India gũthondekwo, na no wende rĩngĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩka kaũndũ kau kũhũthĩria arĩa mena mũrimũ wa cancer rĩngĩ mũtũrĩre, tondũ ti mũndũ wothe ũrĩa onekanaga wamũraya mũnyitĩrĩre, ti mũndũ wothe ũrĩnyitirwo nĩ andũ a online. Kwĩ mũndũ ũrĩ o nyũmba atarĩ na Destiny Connector wa kũmũteithia. Nĩkĩĩ kĩu ũngĩenda thirikari ĩteithĩrĩrie mũno na andũ arĩa mena mũrimũ wa cancer? Well, ũndũ ũrĩa ingĩenda thirikari ĩteithĩrĩrie mũno, no hoe mũno thirikari itũ, and how I wish ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mara prioritize mũno, kũ advance maũndũ megiĩ ũrigitani Kenya, tondũ ũrigitani wa India na Kenya nĩ ta thĩ na igũrũ. Ũthiaga kũu maũndũ marĩa mareka, ithimi iria ũrathimwo makoragwo me tofauti na Kenya kabisa. Nĩngũririkana nĩ twanathiĩ rĩrĩa ndathiaga India the first time, gaka nderĩtwo nĩ thibitarĩ ĩmwe gũkũ Kenya atigĩtie mathaa nganaite tu akue. Akinya India rĩ, ndagĩtarĩ nĩ gũtheka mathekaga. No ndagĩtarĩ a Kenya matiamwĩrire ũguo tondũ atĩ matirĩ na experience, kana atĩ matiũĩ ũrĩa mangĩka. Nĩ tondũ mena experience, nĩ mohĩgĩrĩire kũrigitana, no mati-equipĩtwo wega nĩ thirikari. Tondũ ndagĩtarĩ angĩkorwo arĩ well equipped, aya twĩnao Kenya no mathondekanaga India with the same experience. The only thing Kenya tũtarĩ nĩ equipment. Ũguo andũ matikana blame mandagĩtarĩ ma gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ, andũ ma blame thirikari atĩ nĩ ĩbataire kũ equip mandagĩtarĩ maitũ na thibitarĩ citũ, nĩgetha ihote atĩ no ũthondekerwo Kenya o ũrĩa ũngĩthondekerwo India, tondũ the only thing India menayo nĩ technology peke yake, ti kĩndũ kĩngĩ. But the same doctor, the same knowledge, the same profession ĩrĩa ĩ India nĩyo ĩkoragwo na mandagĩtarĩ maitũ gũkũ Kenya. Ngwĩciria nĩ gũgĩkinyĩra mũndũ wĩtwo Deputy President Kithure Kindiki, no nĩ hĩndĩ marakĩheana bottom up akĩmamenyithie, tondũ andũ nĩ maramwamũrire arĩ minister wa health. Ũguo nĩ tũkwĩra my brother Mr. Wonderful, tondũ nĩ aragĩtwĩria ũhoro wa SHA, ũkĩmũtũme ere Mheshimiwa Rais atĩ nĩ wega na no twĩhoe mũno ta Kenyans na mũno ta niĩ, tondũ nĩ through experience, magerie kũ-equip thibitarĩ citũ. Ta rĩu nĩ harĩ hĩndĩ niĩ ndĩkoretwo ngĩbuatĩrĩra mũno ũhoro wa andũ arĩa arwaru, nĩ harĩ hĩndĩ ndĩratuĩkire so much affected, nyonete andũ Kenyatta mathiĩte, I think yarĩ radiotherapy, matinekwo nĩ tondũ macini nĩ ĩbĩrĩte, na nĩ mokĩte Ngarĩ makĩrwo atĩ magĩũka Ngarĩ, ndĩraigua a lot of pain, tondũ mũndũ ũcio ena thĩna, na rĩngĩ mũndũ ũcio ndangĩhota gũkinyĩra mũndũ ũngĩmũteithia, atwarwo facility ĩngĩ ĩngĩhota kũmũteithia na ũteithio ũrĩkũ. Ũguo no ndĩhoe thirikari itũ ĩnyihĩte mũno, magerie mũno gũ-concentrate mũno na ũrigitani bũrũri witũ, nĩgetha ona tũtikalucage mĩoyo mũndũ ta ũngĩra survive-ire. Tondũ ta rĩu niĩ rĩ, ithe ndirĩ muoyo, ti atĩ nĩkĩ, ti atĩ mandagĩtarĩ marĩa nĩ moĩ gũthondeka na gũkĩra ma Kenya, aca, nĩ technology menayo. Number 2 above all, gwĩtĩkia Ngai. Na mũndũ ndetĩkagia Ngai tondũ atĩ wĩ mũraika kana atĩ wĩ mũhunjia. That is one thing I would want to tell people. Ĩtĩkia Ngai we, as long as nĩ ũra exist na nĩ ũrahuhia rĩ, kĩrĩa gĩtũmire ũkĩre na ũhuhie nĩ tondũ Ngai nĩ akwendete. Ũguo ĩtĩkia Ngai na wende Ngai, na Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra ũrĩa o ũguo we ũrĩ. Ũguo ndũkandore atĩ ndĩ apostle nĩkĩo Ngai araiguire kana nĩkĩo Ngai anjĩkĩire, hapana. Ũrĩa mũndũ ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Actually marĩtwa maya tũkoragwo namo ma apostle Wangau, macio nĩ marĩtwa, but twĩnayo tũtirĩ na tofauti, twĩnayo mbere ya maitho ma Ngai. That is what I would want people to understand, na nĩgetha mũndũ ndakane demean
atĩ we ndangĩhota gũthiĩ mbere ya Ngai athaithe Ngai amũigue na amwĩtĩke apostle atoke kana mũndũ so and so atĩ amwĩtanĩre. Wow, tondũ ona nĩ ũkoraga andũ aingĩ marathiũrũrũka makanitha maingĩ mũno, akauma ũyũ agathiĩ ũrĩa, akona kũkũ ndaraiguo kwa apostle egũthiĩ kwĩ mũhunjia ũrĩa ũngĩ, na ona ũngĩhinga nyũmba mwĩroreri witũ ũhoe Ngai nĩwe egũkũigua. Ũndũ ũrĩa ngwenda gũtara andũ nĩ atĩrĩrĩ, ndikĩrĩ na thĩna na hunjia tondũ ndĩ mũtungatĩri no ndũkende kwĩiga njera ya atĩrĩrĩ, we ndũngĩta Ngai agwĩtĩke no wĩtanĩrwo nĩ mũhunjia fulani kana mũnabii kana mũndũ fulani. What I would want to tell you, wĩna authority na wĩna power na wĩna command, nĩkĩo Kristo akuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku we, ti ũndũ wa mũhunjia kana nĩ ũndũ wa so and so. It is because of we wĩ muoyo, thakame ya Gatũrũme yaitĩkire mũtharaba-inĩ Calvary nĩ ũndũ waku. Ũguo ndũkanedimini, thiĩ mbere ya Ngai with the situation that you are going through, na ũmenyithie Ngai na ũthaithe Ngai, na nĩ ũkuona Ngai ekũringĩra kĩama. Ndikuongerera ũndũ ũngĩ mwĩroreri witũ, apostle nĩ agĩkora kiuga mothe, tũkũrĩkĩria hau, na nĩ njũĩ rũgano rwa apostle nĩ rwa gũbundithia kaũndũ kamwe na kana tũũndũ twĩrĩ. We wĩ hau ũraigua wĩ thĩ wĩ mũrwaru, ũndũ wa bata no gwĩtĩkia Ngai na ũkahoya, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtũraga. Angĩkorwo ũyũ nĩ apostle na nĩwe tuonaga online arĩ thĩ mũno, gũtikĩrĩ ũndũ Ngai atangĩka. Na ngũririkanagia we wonaga video citũ uta-subscribe-ĩte, subscribe nĩ tondũ nĩ tũrehaga andũ ta apostle na angĩ aingĩ a bata gũkũ kwa Mombis TV. Na tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri witũ, tucemanie mũthenya wa Sunday harĩa kanitha-inĩ wa Priesthood, kũrĩa tũgagĩkorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka 7 ya kũgiginyana na ya kũhona kwa apostle John Paul. Na ũngĩenda gũka kanitha wa apostle ũgũcukĩra harĩa Ruiru town, wacuka hau woe ngari ya Prison na nĩ gũkũiga nginya haha kanitha stage ya ACK. Yes, waigua stage ya ACK wĩ mũkinyo, tondũ nĩ ũkuona billboard ya kanitha witũ, na waingĩra na kabara kau nĩ mita citakĩrĩte 100 gũkinya kanitha-inĩ, tũrĩ o haha bara-inĩ opposite Rubis petrol station. Thank you. Director witũ mũthenya wa ũmũthĩ auma charity waru-inĩ. Thank you mũno, na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngauga bye bye. Namba ya thimũ nĩ ngũmĩandĩka.